Uteti wa ithurano nini thiini wa gicigo kia umbunge gia Kiambaa uronekana guthie na mbere na gucaca na bamiri ya uria urari mumbunge wa guku Paul Koinange riu uri gatagati-ini ka uteti uyu uria utigite kuri na ngayukano ya uria ukuriukia tigiti wa bamiri. Muthenya wa ira Lena Koinange ni aramurirwo ni amwe ya memba bamiri no kuhuranira giturwa giki ari umwe gatagati ka 10 aria marameragiria giturwa giki mata. No ni njui tondu ni na kirathimo kia nyumba ya Paul na ndina kirathimo kia wabici ya Paul, makinya maria mothe arakinyukagia ni kuhota gukinya na ni tukuhota ku achieve goal ya Paul. Na riu Damaris wa Boy wa Iganja uria ni umwe wa bamiri ino ni yumiritie akiuga ni kuingira kiharo-ini kung'ethanira na aria angi othe meyumiritie, akiuga ati katiba ya bururi ni ihete mundu o wothe wiyathi wa kurugama o kuria guothe angienda. Kenya ni bururi wina demokrasia, mundu wothe ona mami no arugame na heo kanya. No nie ndita Damaris wa Boy wa Iganjo ndirarugama ndi individual, ndirarugama ta mundu uikaine hari atumia na hari yuthi na mundu urutite wira constituency ino na Kiambaa iria nene. Wambo yaugite niwe mwagiriru makiria kurugama giti kiu kuonania akoretwo agitungatira muingi na njira itiganite matura-ini na ndirabatara gukorwo akiendekithio ni mundu kuona muingi wa Kiambaa niguo guthura uria marenda matungatire. Ndaingirire siasa-ini mweri wa 2013 riria kwaritie ni tugiuka uguo tugiteithia munene wa bururi nginyagio muthi na noguo wira turenda guthii na mbere. Gukinyeria riu anyoteri matanyihiire 5 ni marikitie kwiyumiria magieterera giturwa giki kianirirwo ni spika wa mbunge Justin Muturi, ona gutuika ni gukoretwo na mateta mate kwaya gukorwo amwe ya huraniri matiri na miri mikinyaniru thiini wa gicigo giki gia Kiambaa. Ndugamano ino thiini wa nyumba ya Koinange ironekana gukorwo iri na ugwati munene wa kuharagania arumiriri ao na angikorwo iri makarugama na kiama kia Jubilee ta uria marikitie kuonirira. Nikugite ithurano cia wamurani kiama-ini giki ni cikanyita itemi rinene ria kana federa ikarirukio ni umwe wa andu a Koinange. Korwo ciama ni cienducaga andu matingirathie nomination, no guku ni tugathie nomination ihinda ria kinya andu mathie makang'anira irebe-ini o mundu na hinya wake. Ndingimakio kuga ati kiama gitika hold fair nominations. Ona kuhana oro uguo muingi ni uthingatitwo guthingatithia thayo hindi ya kuhura uteti wa gicigo giki. Mutigetikire turute njaga itu ya haroja, korwo no twitikire twikare thi twiguithanie na twarie na mugambo umwe no tukorwo tugika wega muno makiria. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.